muciĩ ndĩrarora setup ya muthuri na mutumia, but of course ona thĩinĩ wa society nĩ tũkũrora tondũ nĩ gũtuĩkaga atĩ nginya ũtarĩ na mbia rũragio ũranyua soda ĩrĩkũ kunũragĩrwo crest na mayo ukarengerwo kana stone rũragio. But anyway nĩnagenia kũrũcinĩrwo mũthĩ nĩo mekũndeithia kũrutania ndereti ĩno nĩ ataramu, they are counselors, nĩ andũ maikarĩte thĩ, nĩ andũ maikarĩte mĩciĩ-inĩ yao, koguo rĩ na twĩna mũthuri first of all twaria cia thuri tena mũndũ wĩtwo Willy Kenyash Dr. Love. Yes. Ometa takarithi. Good morning. Good morning. Bagaithie. Hena mũndũ njũrie mũthĩ gotana ndumĩra memo. Mũthĩ tutinanyitaga. Mũthĩ nĩ tuorano biũ. Yes. Nĩguo. Ngageithia mwĩrori witũ o kũrĩa guothe ũrĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ nĩ niĩ ũcio ndĩgĩtagwo Willy Kenyash, no ngwĩraga M-Pesa ũngĩtũma ndĩngĩruta marĩtwa ta mau. Na oho ngagĩtwo Dr. Love, ndĩ mũtarani na kambuni ĩtagwo Couples Will, na twĩ haha nĩ tondũ wa gũtereta ũhoro ũcio wa gũkorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa mũthuri na ũhoro wa mũgambo wake. Yes. Na ndĩetĩkia nĩ tũkona mahinda meganĩra thĩinĩ wa tabarĩra. Karibu sana. Asante. Wakirinya washira karani aba mageithie ona nĩ ngũgeithia thikĩrĩria TV andũ akwa othe nĩ tondũ ya Wednesday that kaingĩ ũhoro wa andũ nĩ ũguo ingĩko sana nĩ ngore ndoka gũkũ ngĩaga na oh really tugate ndũkũ cancel mwĩra coke ndũngĩ no mwĩrire nĩ ndare umwire ndagũtũmĩra ng'ania. Oh, that's interesting. Na arabu ndwagĩrĩirwo gũtuĩka judgmental. Tondũ mũndũ no akĩauga niĩ njũragĩte andũ aingĩ mũno. Wewe ndidirana. Wagĩrĩirwo gũ-sober up na ũmũthikĩrĩrie nĩgetha ũrore kũrorete kũ. Okay. Kuo mũndũ ena thĩna angĩũkĩra rũcinĩ nĩ ũkũgeria kũmũ-squeeze mathaa. No kinya squeeze. No ngĩkorwo nĩ waremwo biũ. Yeah. No kinya mwethere a professional counselor. No nĩkĩo rĩu tũkoragwo. Okay. As a team. Okay. Nĩgetha we no wanjĩre na ni no ndĩmwĩre. Ta rĩu although ndigũkĩrĩte andũ nĩ ũndũ nĩ tũrakĩarĩtie well on time rĩu ngakorwo andũ akwa. Nĩ ũmabangĩte mũndũ. Okay. No ngatha 8. So otherwise ngĩkoretwo ũguo. Yes. Nĩ tondũ these days na ngacokia ngatho andũ nĩ mamenyete ũhoro wa psychological help na ukona mũndũ ndaratitikana na maũndũ nĩ andũ nĩ maretha uteithio na ngauga nĩ wega tondũ ti soso a form of tugite mawĩra nĩ ũndũ woguo na tũgagĩkenera nĩ ũndũ wa arĩa kinya marĩ cukuru nĩgetha mathomere ndeto ĩyo tũgakĩmahe tũgakorwo na andũ aingĩ akũriba tu nĩguo. Yes. Wow, tũrarĩrĩria ndeto njega mũno indo igĩrĩ cia bata mũno mũthuri tondũ nĩ njuga kũhe andũ a bata nĩ athuri nĩ a bata na kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩa bata nĩ mbeca icio cianainĩrwo nginya mũndũ aigire no citume wĩcirie umwo nĩ madness kĩongo kĩrũge you know koguo rĩ it's na gwĩciria andũ acio nĩ manyitanaga na atumia nao thikũ ici nĩ methire mbia mũno no tũkũmaiga thĩ tondũ tuohe mũthuri na ngwenda kwanjia from the aspect of mũthuri nĩ provider. Yes. Ekugirigana na ũrĩa tũĩ na ngwenda kwa hihi nĩ kĩrĩkanĩro although ngwĩciria nĩ kiugĩte I don't know Rashwa kana nĩ ũgũtũtarĩria kana nĩ kiugĩte mũthuri provide no to provide mbeca nĩ maũndũ nginya mangĩ security airĩtwo endane a provide wendo but rĩrĩa tũigua provision rĩ twĩciragia mbia. Why? Reke nyambie na kuga kĩndũ gĩtagwo mũthingi nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũno. Foundation.
na rĩu ũrakora andũ aingĩ ona makĩambia ihiko ciao rĩ mĩthingi yao ĩrakorwo ĩ shallow. Reke njuge nyũmba ĩthiaga na igũrũ kũringana na ũrĩa mwathiĩ na thĩ. Ũngĩthiĩ na thĩ handũ hakuhĩ ndũgũthiĩ na igũrũ mũno. No ũrĩa ũrathiĩ deeper nĩguo kũhota kwambatia nyũmba ĩyo. Na the same thing happens thĩinĩ wa kĩhiko. Foundation matters a lot. Rĩu ũrakora thĩno tũragĩa andũ maigua provision mageciria no mbeca rĩ nĩ tondũ ĩyo nĩyo foundation ĩrĩa twaheirwo, ĩyo nĩyo twakĩirwo nayo tũkerwo atĩrĩrĩ waigua mũndũrũme nĩ provision. Uguo ni kuga nginya non sisi twathi nawe coffee ndũngĩciria ũrĩhe ũreciria Kenyas. Umeanza vibaya sana. Umeanza ndũngĩciria no ũrĩhe Kenyas. Dr. Love kae mũndũ mathaciga nani alikuwa ameuta mwingine kahua wathi nginya mĩcemanio ũrĩa wetanaga nĩ wekaga atĩa ũrĩhaga. You see rĩu gakora twina thĩna ũcio. Na nyambe kĩũria gĩkĩ tũroria nĩ kĩũria kĩega mũno to tũroria atĩrĩrĩ mũgambo wa mũndũrũme nĩ ũhukaga mbeca ciathira. Na njuge kũringana na ground ũrĩa ĩhana nĩ ũhukaga. Na no nyende hena mũtumia ũratũheire thiri na nĩ ngũhe athuri othe thiri ya marathikĩrĩria. Araigire atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya kana nĩ mũgambo waku ũthikagĩrĩrio kana nĩ mbeca ũthiĩ wĩra-inĩ kwanyu wĩiyũrie leave ya mweri ũmwe. We mũthuri ucoke leave ya mweri ũmwe wĩiyũrie. Wamĩiyũria rĩ ucoke wĩke wĩra mũtumia atĩrĩrĩ kwĩna scandal ĩmĩrire wĩra kwanyu na kwĩna mbeca nyingĩ mũno cirorire koguo ũrarĩ ũbungwo kana mbeca icio icokio koguo ũroire savings ciaku ciothe ũramarĩha na ũrabutwo. Koguo ndũrĩ kĩndũ na ndũrĩ wĩra ucoke wĩikare hau mweri ũmwe wone ũrĩa gũtiritwo. Kĩgerio kĩu ti kĩega atũtigwaka hiko na mũthingi wa maheni. Wone ũrĩa ũgũtiritwo menye kana nĩ mũgambo waku mathikagĩrĩria kana nĩ mbeca. But the truth is mũgambo wa mũndũrũme nĩ ũthiraga nĩ tondũ wa gũkorwo ũtarĩ na kanyamũ. That is according to the ground. No ũngĩkorwo mũingĩrire mũrĩ na mũthingi mwega thĩinĩ wa kĩhiko ona mbeca icio ciathira no mũhote kũnyitana na mũtwarithanie wega. Harĩ kĩũria nyendete kũria couples ngoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahikanirie rĩ mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ tondũ wangĩnjokio kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ mwĩrĩ waku ũgatuĩka wa mwendo waku na wake ũgatuĩka waku. Rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ mbeca rĩ na mwĩrĩ rĩ nĩkĩ kĩnene gwĩkorwo ũnjĩhokera mwĩrĩ waku gwĩkorwo ũnjĩhokera mwĩrĩ waku rĩ mbeca nĩkĩ. Koguo mũndũrũme angĩaga ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa tukĩaria ũhoro wa mũthingi kuona mũthingi mwega nĩ kuga atĩrĩrĩ ona mũndũrũme mbeca ciake ciathira wĩta mũtumia mwĩna mũthingi mwega wagĩrĩirwo nĩ kũmwerewa tondũ hau thutha hĩndĩ ĩrĩa ararĩ nacio rĩ nĩ araprovidaga nĩ arekaga maũndũ macio mothe. But thaici rĩ nĩ ũndũ wa happen na njuge harĩa mũndũ arĩ ũmũthĩ ti wagakorwo rũciũ. But nĩ kũrĩ athuri angĩ nao ndũrĩka lazy wĩra wake no gũtinda akĩũrũra hau akĩnyuaga maĩ. Acio nĩ tũkũmakinyĩra thaa ici tũraria ũrĩa ũrarĩ nacio na ciake nĩ cieka atĩa nĩ ciathira nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Shujaa Rose haha rĩ nĩ twĩririe kĩũria niĩ ngwenda rĩu tũcokerio ground nĩ andũ mamenya mũraiga atĩ nowadays most of the ladies wako after money. You know na nguonete ga post kangĩ gekugaga atĩrĩrĩ atĩ thikũ ici ti atĩ andũ matiendaga kũrũĩrĩra ihiko. It's not that they don't want to fight and stay in marriages but ni marealize ni maraheo bare minimum nayo na thikũ ici matirenda bare minimum marenda everything marenda rĩrĩ at least haithia batia kĩnyamũ gaka. What do you think? You know as Dr. Rava kĩaria nĩ ngwĩciragia ngona mũndũrũme society itũ rĩ nĩ patriarchal nĩ kuga atĩrĩrĩ tũroraga mũciĩ na mũndũrũme niwe mũtongoria niwe provider na rĩrĩa atarĩ kanyamũ rĩ na by the way na nĩ weka wega nĩ gũtheria nĩ mũndũ ũrarĩ nako na rĩu ndarĩ
Uguo ni mundu wina mucie ena mutumia ena ciana na riu ndari kindu. Riu tena ni araugaga atiriri akaheana mutaratara wa wiki kana wa mweri kuringana na muhuko. Uguo na akaheo gitio na agathikiriria. No riu ndari kimwe reke ngwire akorwo handu arathikiriria kabangitia mahwe ndiu uri egwika nyihanie riu kaba mawira marerwo menjari ni ethane namo tondu one kindu kimwe kiambaga guthira mbeca igithira ni self esteem. Self esteem yaku igathira tondu confidence na self esteem ni ukaga ni undu wa kindu kiria wina kio muhuko kwi mundurume tondu mundurume ni wokwirwo atiriri gutire kina ciana ni irathie thukuru ciana nacio igoka kuri mundurume na kira kiratuma tuge uhoro wa mundurume na ti mutumia ri mutumia ni adjustaga angikorwo ari wika akamenya kiria kurugira ciana na akama convince a situation where mundurume ucio arari na bia na riu ndari ni kuga mutumia ona akihangia na akirugira ciana cioria kayo muthe irio kai turari aki most likely angikorwo mutumia waku ti mundu hihi tungiuge handite angiuga atia uria itho thoguo ciana ici giuka kuri ithe ri ithe ni aramenya ndari kindu uguo one ndegukorwo akihe ciana ici mwerekera. So self confidence yaga na self esteem yaga kira kingi riu giukaga ni uhoro wa anger kurakara denial no to mundurume wi muharu murakaru ona atari mundu hothe atahembie ni turakaraga so ukambiriria kuona ni kwagia na divisions kana disagreements thiine wa muci nake mutumia ri agakorwo riu ni anjia ku lose confidence nake na muthuri uriku angikorwo andu aya matirari stable kana matire kundu kungi mangirona ni muturire wanjia kuritwa ni tondu mundu uringi ni nyumba akomborete ena bills cia kuriba na maundu ta mau so kiria gikwamba guka mugambo ucio ukikahuka ri tondu ni ukuhuka kiuria kiu ukuragio ukuritie atia kana mugambo ni uhukaga mbeca cia mugambo ni uthiraga biu in case he mundu taramenya kana kogoneka ringi riu no agikorirwo hihi I don't know tondu ukuruta mugambo we kira iratu cia mundurume ucio angiuga atia mugambo ni uri kuri mugambo ni uri so uguo ni kuga mugambo ucio ni uguthira na mugambo ungithira tugaga nature abhors vacuum yes no wega tukanyita maundu maya nature abhors vacuum ni kuga atiriri haria harari na kindu kiehera no kindu kingi giuka usukani utabadilika shingo itakuwa kichwa ugambiriria kuona kiongo ni kianjia kugaruruka kugaruruka nigetha ngingo riu igatuika kiongo haya na mundurume riu mugambo ni weka atia wathira na hihi ni njui ni tugugithi tukiaragia mathina maria mokaga at that time na maybe ni tugukorwo na ka segment ga kuga atiriri mundu agirirwo gwika atia yes gwakinya ni hau tondu mugambo uthirite ri we wi muthiru okay haya twethi na mbere na twamba muthingi mwega muno mundu gwitwo Dr. Love Willy Kinyash ni atuhutiria ati foundation kana muthingi wondu wothe ni mwafata muno makiria so as much as turari uhoro wa kindu gigwitwo riria mbeca cia muthuri cia thira na ni ngorete murori waite aiga angiko foundation ya kihiko kiu kianyu kiari mbia riria cigathira of course ni mukenyenya but again ni njugaga andu ni akugaruruka andu ni agucenjia koguo maundu ma matire formula na tukimaririria koguo ri ni kasonge we kora hau ni tukwarite gwetaiga ni kuri na solutions tondu ni njuhi athuri matigitwo matari na bia magatigwo ni atumia ningi igacoka tondu bia ni gwethwo ciethagwo as long as you're not lazy o we wethete icio cia mbere ta makano ucio ne ringi oru no gukua ngona ni tuguka hau hari thini wa star 317 hash ugacoka ugatuma between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacoka ugekira gatagati ga mbeca ciaku ugacagura gathanduku namba imwe all the way kinya gathanduku namba 5 every box has some money na ririkana twina hotani eri agukorwo tukinengeria shekeri icio star 317 hash na gwikira shekeri ciaku ugacoka ugakorwo
tukithura between box number 1 all the way to box number 5 ore we digital muthenya wa muthi no nyende twikirire kiuria kiu ni njui andu a digital ni muratuona kana mugambo wa muthuri ni uhukaga riria besha cia thira kiuria kiu kithini wa screen yaku by the twandikira your response hada mwena wa WhatsApp kugerera na bell 0791084724 Jerry kana Juma either or ne mwene hitanagia no wikuo but twikirire haria page ni itu ya Kameme TV Kenya mwena wa Facebook ona kutukire live by the way kuona tugithiaga na mbere na share live na mundu nigetha ithuothe tukorwo tugiteithika because mane maundu mara happen ground by the way twi mahinda-ini marito economically besha gutire na ririkana ti andu othe andike mawira kugwa ikone biashara rimwe ni iratufa andu ni makona gwo bia kwanja athuri ni akugeria and I love them because most of them are risk takers ni woya milioni ni waigirira handu kana ni woya ngirigana rimwe ni wagura ndugia ngani yagwa maundu ni maingi athuri maragerera by the way kogwo ri any of us kana ni brother yaku kana ni muthuri ucio waku urona tata ngikoro besha ikihuka at one point ni ageragira maundu mauna ni maundu maritu na ni thabari ya kihiko giothe na thabari ya mundu o wothe no ngwenda tukiheka undu Shujaa Rose augire wada kuria kindu gigwetwo self esteem of course ithu tutiri athuri tutiri ihoro wa self uria konanetie na besha why is it that it is very connected ya muthuri ni very connected with the pocket with the amount of money tondu na mundu mwana kikanda no garwe ona ino garogwo ona tena kanyamo kidogo ni igwaga kidogo gubu ku approach madam uroneka no athie kahwa hando no mundu na kana hana athia atamburaga ndurona mundu na mbeca kingira fegi na kobo ni amenya kiria nakayo gitio oria man you know nakayo gitio so why kana niguo mobiro I don't know like nyambe gucokie mandiko-ini yes mandiko maigaga atiri money answers all things all not some ogwo ginya hena mundu ugukwenda ni mbeca tunyitane and so mudrume wothe kiu ni kindu kimwe ambaga koya akamenya mbeca nicio jawabu ya kiria giothe ndenda muturire-ini uyu and that is the truth and that is a fact ndakwira ndamba gucokia mandiko-ini riu nigetha ucoke maundu-ini maya mangi ma dunia maokothi it is money and so mbeca ni iri kaurugari iheaga mundu na ni iri kahinya ciikiraga mundu no utungane na mundu nginya utari wathoma no ni tondu ena mbeca akona ena everything ni tondu wa mbeca ni tondu wa ki number 1 andu ni mateagira andu mauthi kogwo arakurora korio tiriri what are you bringing in the table niki urarehe metha-ini ndugarehe ciugo ndukarehe ciugo tu nyingi niki uraigirira ha metha-ini na ru hindi iria mundurume ona hatiri kindu ingihota kuigirira metha-ini ni gukorwo ena thina na niho hau turiga ru akambia kuya na thina ucio wa self esteem you know urane na mbia ririkana turariria uhoro wa mundurume urare na mbeca then irathira muracemanagia o weekend Virarosa kuri oguo kimpiski nikuo muratunganaga na mwatungana ri raundi imwe ri ni kinyaci iwe ngiri ni uyu ungi iwe ngiri then mbeca ciaku ri ni ciathira will you have confidence kuoya maguru uthie kuria Westlands mugaikare thina athuri acio you will not have you will start looking for excuses kumena ndironekana ndiri kuo ndigwika ndikuhota now acio ni arata now come back home hena lifestyle uramenyerete kuhe andu aku ciana ciaku hena maundu iramenyerete kuona you are no longer doing them urakora hwaini ri mwana okara kwira ati daddy did you bring me pizza kali wati pizza ni ndui muthiti na ngima hau murie right there mwana ucio tugukwira oguo na ni ramenya ni kindu ramenyerete kumuhe na riu ndungihota kindu kuiga kuraga ngoro ginya no kinya urakinya hwaini ukarigwa atiri ngai ru ciana cia kwari cikunjuria ati ugakora ru muthuri ginya ni ambia gucerwo nigetha agakora ciana ikomete ndagetio maundu macio uramenyerete ciana gutiri trip igikorwo icukuru makorwo makiaga guthie no riu thaici ni tondu ri na mbia matingithie mwana okaga kwira atiriri imagine class yetu kila mtoto amelipiwa ni mimi tu peke yangu of course now your self esteem
igukorwo itwikite. Okay, and this is like actually ni ndanyita kiuria kiria ingenda kuria mudrumeri riria role yake ya provision yeherio ni undu wa itumi tiganite in terms of tugitaru ni besha cia thira na kihuthira kiuge although do you feel, and I'm quoting, useless kana drive no igwaga tawe mundu utari na bata thiini wa muci? Exactly, you feel that you are useless. Na ni hora kora runginya athuri aingi makinyaga handu makagia na kindu gitagwo suicidal thoughts. Ararigwa atiri ndi wakinie gaitangiuma. Ni tondu hena maundu njauo no korwo ngiheana na ndirahota. I am trying all I can, no ndirahota. No akora mundu ucio ni ambia nginya kwimena. Na we mena, what happens we mena ri uthiaga next ukamena Ngai. Wamena Ngai ukamena andu. Riu ona gutire ru nuona nwemena nwamena Ngai nwamena andu. So what happens, wigiraga thiini wa kindu gitagwo isolation. Ukeherania na andu ru urenda kuikaria waikara we wiki na wathii na mbere uguo ru kiria wikaga ri wirehagirira murimo tondu ukwambi kuingira into depression. Kwa gwakorwo aina thina wongerera thina iguru wa thina. Haya, Shujaa Rose, twarie role ya mutumia tondu ukaga we helper. Yes. From according to the Biblia. Yes. Helper ya mbere ona nikyo we ngingo nigetha, of course makiuga ngingo ni powerful we kiongo tondu ndio icontrolaga we. I'm just saying una maugaga. You know, at this point tondu na nitwiragwo kaingi na riu gwanya yambie mundu ra date nigetha gukinya haria twathi kaingi nitwiragwo ukihikio ni mundu kaingi ni wonaga potential, ni wonaga chance tondu he andu hena andu scenario igire mwanjanirie mutari onake ni where you have worked ngai akarathima wira wa moko manyu na ngai, but God has a way of blessing unions. Ngai ni athimaga andu magatherema na you know, koguo mundu ucio ni wonete uria angika hena ke mundu uhikagira mundu ucio ndakorithia atari kindu ucio akorire wira mwega ni hotete ni akite koguo hihi matire monana atari kanyamu. Koguo of course andu acio ri uria mangi support mundu uyu ri ni tofauti, but role ya mutumia riria muthuri ahana ta mbeca ciake cia huka ri how should you go about it? Thank you muno no Nzizi ni kiuria kiu. Muthuri uyu turari uhoro wake. Yes. Ni wega tuone arari handu. Ringi arari wira urathira kana arafutwo ni itumi itiganite kana biashara irahuka whatever it is. Ringi mundu uyu arari na maroni na ena lifestyle, ena ngari, ringi mutumia yake ni amugurire ngari na at this particular time gutire undu uguo turenda kuona muthuri ucio very desperate tondu kinya auctioneers ni mambiriirie kuhura hudi na muthuri uyu ari ina community. By the way, society ona nituge niwe ithukagia makiria kuri family tondu andu ani marathia kanitha ni marahothaga ni kurakoragwo na harambe ni marahetwo you know eto ni mundu urari na bia ni ara gukikwate harambe no urakoragwo akigwetwo ti kuga ndete we ni yathira ugu athie kanitha he handu Dr. Rav auga ni atuika isolated. Yes, akeherania na andu mundu ucio ona guthia atia kanitha yo ni atiga guthia ndanatiga ni tondu ni amena Ngai atiga ni tondu ni aramenya atiriri Sunday no na kwaga harambiri ni kurirwo Shujaa Rose. Okay, Shujaa mudurume ucio Shujaa ashira agethire bia rehe bia. Haya kwina maundu maitura kana ma community ria raikara estate ya raikara andu othe ni mamurorete tondu moye ena mbeca ni anjia hikwendia indo ciake. So wori atiriri mutumia role yake ni iriku? Ni tondu kuhana uguo ri mutumia uyu onake o uguo muthuri wake arari na mbeca onake societal level na placement iri arari ona werio iguru akoni saruni arathiaga ndarathia ici cia kawaida cia thutha wa duka na no njega kwa ici kindu na no njega kuri iria cithiagwo haha citari duka muthia mwethaga handu convenient nona. So riu ni kuga kirathi kiu ndangithie maundu maria arekaga ndangihota maguta maria arehakaga makeup iria arehakaga riu ndangi afford ni amba atiga. So nita kuga atiriri
mbere ya muthuri adjustite tondu muthuri ni ekubatara ku adjust muno na basically everyone no ginya adjust mundu wothe no kinya adjust kinya ciana now uria kudetermine haha muno tondu uyu turasimu ni muthuri wina mutumia is the woman. Oh yeah, very true. Tondu mutumia no ori urio ni ciana atiriri kai irio citari na nyama angikorwo maramenyerete yes aiko sadi maramenyerete mauma kanitha magathie mukao right so depending na mutumia ucio uria gutake maundu like gutire na thina it's just a season angikorwo na mutumia tocio kuga it's just a season ena munyaka no ti andu aingi mari munyaka ucio gutithia andu aingi tondu kuri na mutumia ungi kuga riu muturire uyu ri ni kinya ri cause also hena riri factor ya uncertainty tondu tiramenyeka kiundu giki ri giguthie nginya ri haya ringi ri ni tuge mari gicagi kwao na no mathame mutumia ni egwitikira matire gicagi uguo no maume estate ino mathie iri ingi ona kana mathie nyumba manyihie nona haya no mambiririe hika biacara society uri era maroraga ri no you know businesses are hard especially mundu turario horo wake tondu angikorwo arari wira munene ni mundu rathia na ngari riu ni kuga hino endie ngari ino ringi na loan mambiririe ka biacara ni ka biacara kariku mangithie you know tondu no ukiendie makara kana marigo kana makondo but andu mekumuona atia so nikio woria kiuria kia mutumia tondu mutumia riu play a role ya encourager and a mentor ungigia wa kanyuge no anyita na nikio tugaga ati andu aria magwa muno ni aria marari iguru muno and I'm sorry to say even in counseling yes andu aria tuona mena thina muno ni aria thomu oh really yes andu aria mena githomo ni magwaga makiria gukira aria githomo ni kuga ni mundu wina ni engineer ni mundu rari you know maundu maroka marathuka uria ataroi so muturire-ini wake ndari eciria raini iria arenda kupushwo no agere so hau niho tugaga atiriri wakinya magomano-ini ma njira na magomano ma njira makoragwo na two ways ni tuguka hau nya hau riu twi magomano-ini nigetha turore athie tahiti uria yakinyire na no nginya follow emwe wow right Yes. mathaa maitu namo ni mahiũha maihenya muno ke twambe tuikirie na twathi na mbere na ndereti njega muno makiria which is what is happening on the ground by the way riria muthuri mbeca ciake ciathira mamuthirie gatondu maraiga ati nginya ona ngũkũ ciake itimuiguaga by the way umore tũraceti serious muno as much as tũratheka because this is what is happening koguo na twĩ haha gwetha kihonia na ngwenda muno tu focus on the solutions tondu ni njui problems tucioi no muno makiria nitha tuteithie muthuri wi hau mutumia nake angiteithia muthuri atia tondu kiundu giki no ki determine kana ni mukwahukana kana ni muguikara mwi hamwe twambe tucoke tuikirie tugicokereria ni tuguthie na mbere na ririkana no ngunegeria muhotani witu Shekeri thini wa *317 hash ucoka gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ucaura between box number 1 all the way to box number 5 every box has some money na ni ciakuwe kiumbe we no bata withurire na no kore nginya 500 tutikire tukunde tumae ni twariagio muno tucoke tugire nditi tucoke thutha kahinda gatakiri kuraihu ndukaiguthie haraya Orerorera Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again.